wamenyera masturbation you mess up everything so wageria gucokana it takes a whole process agithie kwa neighbor wirago ucio ciritha wanyoni uraithithia bu agithia bu ginya we uragie thakame yacera wega niguo ikota kurugama wega inakuwa imara thakame yaga gucera wega ikurugama ikihohoyaga igacokekagwa hindi ria arathie akarugamia kiegano giathie kwambiriria wira gikaremwo kana gigatagati gikahora kana ejaculate atari araingira haria iyo no thina wa mwiri kwena nginake we prolonged ejaculation ni karaga muno agigaita nginya kanoga akahuma gaturwo nginya gaturithio ria menake hena andu magikoragwo ho maugaga ndirakwenderia nga kindu uyu hake kinena nenehe kana gitunguhe that's nonsense definition ni riri ndakwira hingo ciothe waigwa tore nyarara atithani kanini rithathikana murimi niwe determinaga uria gukurimwo mwene ise mbere determinaga ni uria urarima na rio ekurekia ndikwika niguo atenga mathai matikage nigetha kikagucuka gathi nigetha kinenehe na ndana igwo well that's nini kwa nginake kunikaga agekira boxer very tight aka squeeze aka squeeze akorwo ni testicles na penis akako mundu squeeze that nigetha murigo oneke wi munene nenda kugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya ugima mwega wa mwiri ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigo tuthiete na mbere ukorwo tukirora hihi tubatie kuria atia tubatie guikara atia nigetha tugie na ugima mwega wa mwiri thiini wa tabarira yari ho ni turiga gukorwo tukirora horo wigi kiga kia mutumia gibatie ukorwo kimenyererwo atia no gituria ciuria nyingi muno umuthi ngwenda tukorwo tukiaria horo wigi kiga kia mundurume gibatie guikara atia na ni mwihoko wako ni thutinamba ku subscribe thiini wa Ngugi wa Karanja MC YouTube channel go subscribe no guthii click button iyo gutikindu rari hiyo nigetha uthinambe ukorwo kiona tabarira citu iria cithite nambe ko cigukinyira ngwiraga hingo ciothe ni ndingihota ukorwo ngeria ndeto ici kwina andora mohigirire maundu-ini macio no mo aria mohigirire tagwo Caro your health coach na twinake muthenya umuthi today we are in red oh yes Obothe turakia wa buru we are matching tutire Kenya twikuria South Africa hari ogo kugugo rito street rikigugo riu ri horo waku mwega fiu wrong twirigaine tabarira-ini ringi twakorwo tukihutia horo ingi maundu batumia na andu ni barakorwo bakiuria ciuria nyingi muno kuguo ni njuni tukubanga muthenya umwe tuhote gukorwo tukiaririria hingo ciothe ukana kindu kieru mbere yo tugithitie niki giki waiga ha umuthi ndaiga purple tea na kama kawaida ndigukwira thaa ici tondu ndirenda tuthie thabari no nginya na mwiroreri tondu ni wira wakwa ti wa gukuonia ngacoka ngagutiga ni ngagutariria ngaguteithia nginya ukanyita koguo muthi ni tukugweta horo wa purple tea handu-ini ngwiciria ni yongagirira banda subaita baingi na well ni teithagia muno mwena wa mandaso na koguo no muhaka tuikare tumeigite hapo okay geithia mwiroreri murikani ritwa riaku no mwire kuria mutunganaga mwiroreri witu ni ndakena muno ni gukuona haria thengio muno ni njitagwo Caro your health coach na ngoragwo kuria YouTube ta Caro your health coach Facebook Instagram kundu guothe media-ini ciothe ukungora njitagwo Caro your health coach kiria njikaga ni guguteithia we na nie na Ngugi na mundu ria wothe twinake kuhuthira maundu indo iria Ngai atuhete thiini wa mazingara maitu iria twitaga naturopathy tuhuthagira nature nigetha tuhonie na nigetha turigiririe mirimu koguo ni njitagwo naturopathic health coach iria ngunyitaga guoko ndita coach waku ngakuonia tugukinya ikinya riri na riri tukahuthira indo iria Ngai atuhete bure na nigetha tukorwo tukigia na ugima mwega wa mwiri thank you tondu wa gwetikira kunyitana hamwe na ithu umuthi tugukorwo tukiaria horo wigi kiga kia mundume but we andu ingi muno matikorwo makimenya horo wigi kiga kia mundume gibatie guikara atia secondary ithui arume mathina mara tukorwo twina ithui twagia na mada so tuko sawa macio mangi me sawa secondary kungigia na kutuikia ati hena kanitha iri thomithagia uhoro wigie mandaso arume othe pa by the way that is so true tondu kwina ndu ngibura bako kwina myths cikoragwo ciikuikiwa arume ni makoma gicoca no uguo kana ringi acocana karingi atumia broti ukiuga makiuga ni wakwathia tutano wakwathia kenda wakwathia 10 akera murume ni we mundume wa thacigana mundume wa thacigana kai mundume abatie guthi tuigana tatu ire
twambiriria hau uguo nigetha tumenye mundurume uria wina hinya bati gwika wina hinya muingi well tumbitwo differently na uria ndindaga ngikwira ni ati miri itu ni yaragia different of course mundurume ningi ni different tondu hena mundurume wa miaka 15 na hena mundurume wa miaka 40 na hena mundurume wa miaka 70 koguo matingithi undu umwe aya kuringana na hinya wa tuwite hinya wa undurume ucio twitaga mandaso uringanaga na maundu maingi wa mbere uringanaga na age yaku tondu between age ya miaka 12 nginya miaka 25 mwiri waku wa mundurume urutaga sperms every day uproducaga sperms every day koguo ni kuga hena activities irathii na hena wira ngiruteka hena wira uraruteka nikio meragwo uhihu wao koragwo kire iguru haya akinya in between 30s between 30s and 40s ikaje go slow down igathii ringi thiko igiri above 40 igathii nginya thiko na no ithie no anine wiki agikirutaga sperms kahora ni kuga atiriri ati sperms icio citikuma na hinya uria ari naguo nikio ona tukirora riu thini wa hormones tuga adrenaline ya mundu mehe hindi korwo hindi mundu barobaro kijana barobaro akwa na urume wa eka maundu very daring tondu adrenaline yake iguru testosterone ni hormone iria itua mundurume na testosterone ginya mutumia ni no riu he mutumia ni kanini na ke he mundurume ni nene the same way mundurume ni estrogen na testosterone estrogen he muthuri gakanyiha ikaneneha he mutumia so nikio tugaga mutumia kana muthuri but maundu ni mathia magacenjania kuringana na ihinda ria muturire taru for example mutumia agithii through menopause kwina testosterone ithiaga iguru na makambia kugia nderu na makauka mutumia kagia nderu mutumia kwina o magiaga nderu angi magatinika njuiri angi makagia muscles tondu testosterone ni yathi iguru iyo ni topic turi ariria twatwa kwari horo wa menopause to menopause ni kindu kimwe kihutitie andu aingi muno ajuria mundurume agiro ni guthie maita maigana ri gukuringana na age yaku gukuringana na hinya waku wa mwiri to no gikorwo withate no wina ringi murimu ta wa sukari kana murimu wa blood pressure kana withate no wina kilo igana rimwe ndungihota guthie ndungihota kuruta wira uri mundu wa 30 yes ona weight ni dependaga muno tondu uririkane kigo kia mundurume gikoragwo kiuge kwanza riu iyo ni of the best example ati thakame uria ceraga thakame ya cera wega niguo ikwata kurugama wega inakuwa imara thakame yaga gucera wega ikurugama ikihohoyaga igacokekagwa but deflection ya blood flow yaku yonekaga na nikio andu aingi mabesaga na which is I don't know kana ni myth na digenda no nyende kumenya ndiwe niki gitumaga society a base masculinity ya mundurume na hinya wake wa mandaso ate wona waga kurugama wega ukauga titawi mundurume imara I have never understood that. I will maybe get to understand sometime but kuringanaga na uririkane maita nginya mari uragithiri marakiringana nginya na uria mwinake kindu kimwe menyete ni ati agikorwo mundurume mena mundu ayukitie nita mundu agitengera akiuga githii ni athiaga ihenya muno mundu ucio ngikoo ni uhiukitie mundu ucio mwinake ni uhingukite ngoro ni wihariirie ono gigithie ungikira no tinde na rucio uroke horingi depending on connection iria mwinayo ugu ni ku ona hinde relationship ya muthuri na mutumia itari njega giko kiu no kia definitely most definitely na he muthuri uranjirire atiri na ranje ni ndungataga andu mithemba mingi muthuri ucio aranjirire kuma riria amenyire mutumia wake ni amutharaurire agithina kuunja kwaria ndeto ciake cia matharau ageragia gukiria kiga giake esiria mutumia yake akaremwo ndangihota tonia uhoro ucio ni uthukitie ngoro yake muno nona riu ucio ti kwenda ni hakiri ciake cihano kana kikwira gwatiriri muthuri wi guku ringi ona utahota gwika undu angithie kwa neighbor wirago ucio ritha wa nyoni uraithithia mbu angiugithia mbu nginya we uragie atumia uguo onaga ukanyarara we mundurume wathacinga anginengerwo ngi athia mutumberi na mundurume akoragwo hana kana kanini thiini waku hena kana kahi kanini kendaga tu kwendwo guthathaiwo guthuthirwo na gwitikirwo na korwo he kindu mundurume tigirite ni kujanjo kuikanio guthinikanio actually yes guthinikanio wana wa muthinikania na umenye uria araigua uria uramutreat ni urateithia kindu kingi giteithagia na kindu twagirwo ni kumenya ni ati inyuĩ mumbitwo me visual beings visual ni kuga muhuthagira maitho manyu
no ne muhiki umwe muthaka twarane nake oguo one onge atwarane nake no tukuga ati ni mumaramari ithu tuitapretaga ni kumaramara but ni ona kindu kia ni muhetwo appreciation ni ngai ne utuma muka appreciate kindu kiega muona the challenge comes in agikondo ina self control ni ukakora ugikate ugitindo kifuata so ndirenda gucoka haria unjuririe mundu meathia maita maigana koragwo ringana na connection ringanaga na age yake ringanaga na no menake ringanaga na uria ekwiharira inyu muhana ta gas cooker nikugwatia kuhoria but kwina angi meku thiini mena thina tawa erectile dysfunction hindiria arathie akarugamia kiega no gethie kwambiriria wira gikaremwo kana gigatagati gikahora kana aka ejaculate atari araingira haria iyo no thina wa mwiri kwina ongi nake we prolonged ejaculation ni karaga muno agigaita nginya kanoga kahoma gaturwo nginya gaturithio ria menake but maundo-ini maya mothe the mind matters Okay. mena stress ndwagika Gĩtombe tuuria atĩrĩ kĩgano kĩa mũndũrũme gĩbatiĩ gũkorwo kĩhana atĩa? Kĩga kĩrĩa wega wa uthaka wa kĩga kĩa mũndũrũme nĩ atĩ kĩrĩa gĩothe tuonaga nokĩo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩhithe. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na tabarĩra ya mũtumia ndaugire kiu kĩngĩ gĩothe nĩ kĩhithe tuonaga hani rĩu mũndũrũme tuonaga almost 100% nĩ tuonaga nĩ hakoragwo na penis. Iyo niyo tuonaga na niwe ituikaga ni ya erect ni ya rugama hĩndĩ ĩrĩa thakame ya cera ni tuonaga ni hakoragwo na testicles igiri mũndũrũme no mo agĩrwo na testicles igiri icio nicio tuonaga na maitho maitu gatagati ga testicles ni hari na hau thĩinĩ rĩu handũ hahutagio ni ndagĩtarĩ angĩmenya ni hari kĩndũ gĩtagwo prostate gland na kĩga kĩa mũndũrũme ũrĩa kĩũmbĩtwo rĩ o harĩa sperms cigeragira noho mathugumo mageragira koguo ndari njira ingĩ igiri njira ĩno ĩmwe so hĩndĩ ĩrĩa aratua gũthiĩ bata mũnini rĩ sperms citingiuma na rĩrĩa sperms mathugumo matingiuma nĩ Ngai ũmbĩte yani Ngai he's a very strategic God he's a very strategic God so ũguo tuonaga ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩhithĩtwo na kũu thĩinĩ nothing else kĩrĩa rĩngĩ ũngĩigua nĩ kana kanini gaciarwo kwĩna amwe makoragwo undescended testicles testicle ĩmwe nĩ yagire gũikũrũka wega na nĩkĩo ũkaigua nĩ yathiĩ thibitarĩ na ya correctwo but normally mũndũrũme ndarĩ mathĩna maingĩ ta mũtumia ũrĩa twaugire so kĩga gĩkĩ nĩ kĩa mũndũrũme gĩkoragwo nĩ tũmaũndũ tũnini mũno tũrĩa tũngĩhĩtũkĩra tuge kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩgia mũndũrũme no anga urinary tract infection na urinary tract infection nĩ kuga atĩrĩrĩ njĩra ya mathugumo rĩ na nĩyo njĩra ĩrĩa ĩthiĩte ũguo ĩkambata ũguo ĩkagera urethra ĩgathiĩ higo-inĩ njĩra ya mathugumo no ithie korwo na infection bacteria cingĩhe kana cikũrũke na nĩ cirehagwo nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya na urinary tract infection ti sexually transmitted infection andũ mamenye ũguo the difference sexually transmitted infection cikoragwo cirirĩtĩte na your sexual reproductive health so mũndũrũme no agĩe urinary tract infection na ingĩ matimenyaga aingĩ mamenyaga rĩrĩa ĩcereirwo mũno rĩngĩ agathiĩ gũthuguma ũkaigua matiroima mothe kana nĩ marawaca rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ urinary tract infection na wana wamĩrekereria mũno nĩ thiĩ ĩgatuĩka infection ya kidney ĩgathiĩ ĩgatuĩka nĩ yarwarithie kidney ciaku koguo ti wega gũkirĩra ũndũ ona kiuria atĩrĩrĩ kĩgano kĩrĩa kĩra function no marĩrĩ gĩbatiĩ gũkorwo kĩhana atĩa kĩrĩa well of course rĩrĩa ũtarĩ na any sexual desires kana rĩrĩa ũtecirĩtie of course ndĩgĩikaraga ĩkomete gwĩ sawa gũtirĩ size kwĩna andũ njiguaga makĩaria hena mũndũ ugaga atĩ kĩnene kĩnini ũguo size ĩbatiĩ gũkorwo kĩna ũritũ angĩ makenda bendaga irigo idende irigo idindi well rĩu mũtino kana mũnyaka ndũtirĩ mũndũ cagũraga gũtirĩ mũndũ waciarirwo akĩrwo thi supermarket woe nĩ kĩga kĩrĩkũ ũrenda gũtirĩ mũndũ werirwo Ngai augire nengere ngũgĩ ĩyo nengere kĩnyanjũ ĩno ũguo o mũndũ anengerwo gĩake koguo hau hatirĩ ũndũ mũnene ũngĩka hena andũ magĩkoragwo ho maugaga ndirakwenderia anga kĩndũ ũyũ hake kĩnena nenehe kana gĩtunguha tunguhe that's nonsense ũngĩthiĩ mũgũnda rĩ niĩ tũthiĩ nawe mũgũnda rĩ na we ũthiĩ na hena gacembe keho kanini gakoragwo cucu witũ akoragwo karĩa gakũrĩmĩra na nĩ ngona gĩcembe kĩnene rĩ na ngoro ni ndirahota kũrĩma na we nĩ ũrahota kũrĩma rĩ nĩ hinya nĩ icembe rĩkoragwo rĩkĩrĩma kana na we nĩ wonagia we nĩ wonagia icembe kũrĩma ũguo nĩ kuona atĩ mũndũ na gacembe karĩ na kũbata nĩ karĩme bora wĩna icembe kana wĩna hũma kana wĩna gĩciko bata nĩ kũrĩma ũrĩme nĩ kũmenya kũrĩma actually nĩ kũmenya kũrĩma to kwĩ kũrĩma kũhinyĩrĩra kumuhe munya bebe athiĩte kwĩna ũngĩ ũrĩmaga akaruta ngothe nginya harĩa thĩ karuta ũkenjera ngothe nginya ũkamĩruta to kũmĩruta no ĩcokaga so njĩra mũndũ atĩ ndũkaire nĩ kĩga na nĩ njonaga nĩ thiaga mũno spa
spa ni kuria tuthiaga gukorwo kwina urugari ni njuri muno ndi gutwara by the way nigetha tuthomithie uria urugari uhonagia na uria urugari uteithagia na ko mundu athiaga akiruta nguo ciothe agagithie njaga uka expose mwiri waku gwi steam kana urugari wa thitima ithuĩ tũrĩa atumia tuthiaga tukaiga tauro thĩ pa no gathi kũrĩa ũrathi no inyu nĩ ũrĩa mũmbĩtwo na nĩ tondũ society nĩ tumĩte andũ metĩkie atĩrĩrĩ ciĩga atĩ kĩga kũneneha nĩguo ũmũndũrũme ũrĩ mũtingĩtĩkĩra ona mũtirĩ mũndũ ũngĩrora ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrora but kĩu tikĩo definition ni riri ndakwira hingo ciothe waigua tore nyarara atithani kanini ritari kana murimi niwe determinaga uria gukurimwo mwene ti icembe determinaga ni uria urarima nario koguo ni kumenya the art koguo size ndiagirwo ni gukorwo ikimata ndiagirwo ni gukorwo kumata kwina omombitwo gicunje kinini muno mombitwo mena kiga kinene muno nginya gibataraga kunyihanyihio na ring na kwe agere makiri na kanini fiu na no muhaka ngai ne he undu ngi ngai amahete ugi kau no gekurima no gutiri undu gate yes gutiri undu gukire no ngi nake wina kiga kinene no ena erectile dysfunction koguo ndarahota kurugama arugama agaita kindu Number 2 he mudrume hena challenge ingi andu nyonaga andu mesiragia ati mudrume uria important ni kuga ndagiciarithia ri mesiragia ati mundu ucio kiga giake gitirugamaga na mesiragia ndaitaga no mudrume no akorwo important no akorwo kiga giake kirugamaga kama kawaida na ni aitaga no kireitaga hatiri iria tugaga gu shoot blanks nirauma kindu ikoima mai no matire na kindu nikio thia laboratory makoya sperm count magikira makarora sperm count yaku kwe mudrume ugishutaga no ru icio sperms ci weak sikaremwo ni guswim na rute no tohote gu correct iria tahotaga gu correct kapio ni iria ndari kindu kiumaga so iyo koguo mundu ndakaneciria atiriri ati nie ngirugamagia kigana ni njitaga muranjira ati ndingihota kugia mwana it's very possible tikuga ati tondu kiga giaku gitirugama na ni tikuga ati tondu kiga giaku gitirugama ati ndu ngiciarithia okay take tuuria atiriri kiga giki kia mundu megibatie kumenyerera watia well wega wanyu kana wega wa kiga kia mundu gitiri mandu maingi of course gwithamba no mako githambe wega ti guthii gwithamba gutengera guthii ku tondu kiu ni ki affectagwo ni perfume asa kana kiu ni sure no iyo gitiri na thina tondu riri gitiri handu kirahutania direct ni kira tugira ni murango ni ta maitho ni murango ru irathi na ku kiga kia mundu gitiri stress bora ni wethamba no ru ningi uragibatara guthii gwikira perfume yake riu enayo kiri mundu ndigetha kirunge wega asa kiria ngai yombire ri ona oria ndakwirire ati mutumia muthuri no amenye discharge ya mutumia hindi ria emukenu the same way nie no menye hindi ria muthuri ucio ena discharge njega ni nungaga kamunungo ngai yombite ti perfume ngai ni akirite natural perfume riu thina ukaga riri rubucokerege gwithamba ununge thigino ununge nginya uranunga minungo yothe na mundu ndamenyaga which is which but naturally the natural smell iria ngai yombite it smells nice it is actually attractive ituma mundu igwe aguciriirio but yes ndigubatara kiga kia mundu magitibatie maundu maingi kiria kingi riu tungiaririria no angariri kuhumba uria kihumbagwo ni tondu andu aingi ni mamekaga mistake twakinya mihumbire-ini kwina o makumaga atiriri kwina o maranjirire atiriri ati ekurekia ndikiuka niguo ni ndiuka niguo ati anga mathai matikage nigetha kikagucuka gathi nigetha kinenehe na ndana igwo well that's nini kwa nginake kunikaga agekira boxer very tight aga squeeze aga squeeze akorwo ni testicles na penis igako mundu squeeze ati nigetha murigo oneke wi munene nigetha andu bone uzito nigetha ati andu age marekira pipes nigetha aikare ogwe tight you are harming yourself tondu riri as much as testicles ngai aciumbite na kamufira gacio ni cio kuregulate temperature ugo niguo ngai yombite ati testicles ciaku ni cioi na ni cimenyaga hindia kwina riua uria cigwika hindia kwina he uria ni cioi but wona wathi wasi squeeze wasika atia ni wasi harm so every once in a while ikira boxer uraigwa wewe we free yeah just be free no calories and once in a while wesoka muci urati ndogikira yake we nyumbo gitindu ndurekie komando nawe you know ukirelax kana wiki kinyatha kinene tondu ngiru ndi wagikira kinene tondu kubanga ni mukuku kiringa ngirigi na mufuto ragikira ni undu wa mubango so andu ingi riu no ugire horo ucio
kiria kingi riu tuthukagia riu tiugo ndwiganie na kiga wiganie na wira uria wa icembe uria nigetha kiga ku kihote kuruta wira kindu kingi riu indo iria ci interfere na uria kiga kiu kingihota kuruta wira 100%. Kindu kimwe kiritu muno he mundurume ni gukorwo na excess bad cholesterol. Mikiha itu ri thakame of course yumaga ngoro na ihuraga thakame na nigetha kiga kiria kirugame na githiti thakame kifataraga aya nerves na githiti to mwaka giko ge sensitive nigetha nerves icio cigwe angikorwo mikiha yaku ni kunikitwo ni maguta maria twitaga maguta moru ma cholesterol. Kwi maguta ma cholesterol mega na kwina maguta ma cholesterol moru. Maguta ma cholesterol moru momaga ku angikorwo mundurume athia akaria matumbi 5 ma kienyeji o muthenya itumbĩ rĩu nina ũritũ mũingĩ mũno, rĩna cholesterol, rĩna maguta, rĩna proteins nyingĩ mũno iria cigũthiĩ cituĩke the bad cholesterol. Angĩkorwo mũthuri ũyũ arĩaga nyama Monday to Monday na ĩna maguta macio marĩa mathiaga ma digest ma metabolize magatuĩka the bad cholesterol. Bad cholesterol ithiaga ikaikara mĩkiha-inĩ. Akorwo mũkiha waku hano ĩgoka ĩgakunika. Mũndũ no kĩanjĩre atĩ niĩ itakĩrĩ mũtungu no ũranjĩra ndĩrerirwo ndĩna cholesterol. Yes, tondũ cholesterol ndĩonekaga na maitho. Cholesterol no ikorwo wi muceke ũguo rugamite no ukunikitwo ni cholesterol ũguo. Ũrageria kuhihia, ũrageria gwĩka atĩa, ũrageria kwambata karima ndũngĩhota kana ona rĩngĩ na kwĩ mũndũ ũtahumaga no ena bad cholesterol. Kwa mũndũ menya bati ukorwo akinyihia weight yake na to weight tu kurora cholesterol yake, the amount of fats ci thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Tondũ ndakwĩra cholesterol no njage kũmĩona na maitho. No mhakothi no urorirwo kana angikorwo irio irio rianagia ricina maguta cithia ciga clog thakame ukaigua mundu na nikio easy ya mundurume kugia heart attack hindira egiko-ini giki. It is very easy. Ona kiurini rutanĩirie agakora ngoro ĩkarũgama ĩkaremwo. Ona ketu yuri kiurini atiriri hihi nigetha kumenyera kiga gĩaku bati ukorwo kĩrĩ irio cia muthemba ũrĩkũ? Okay, good. So twauga ati one of the biggest dangers ni gukorwo na maguta macio igakorwo ati thakame yaku ndirahota kuhura. Koguo kindu kiria kia mbere ingiamba kwira mundu ucio wina maguta unjuririe kanyamu gaka ni gaki. Maya ni macani ngai yombite mema papo na marakura mwena wa Meru, mwena wa Kiriso na mwena wa Kirinyaga. Macani ma kawaida tu ni ma green. Ngai akiumba macani ri akimenya agithondeka macani maya akimahe ũgĩ wa kuruta ga poison tugete ga poison no ga poison ni kanyamu ga kurigiriria ati nigetha macani macio matikana hie ni riwa na matikana korwo ni chemical ingi na ke Ngai akimenya ati kanyamu kau icani riri arutaga gatuika ga purple no gateithie mwiri wa mundu. So purple tea is very good and very effective na kuhura maguta macio mothe me hau. Purple tea ina vitamin C. Ni vitamin C niyo ituithagia kurua na mirimu. Ina vitamin C nyingi gukira berries iria turiaga. Purple tea irahota guteithia kurua na mirimu in very many different ways. So ni macani ma muthemba wa mwanya marakura me ma purple na ndijui andu ni mamonete. But this is one of the things jiraga mundurume. This is one thing that you need to have. Take purple tea once in a while. Na wega wayo ni atiriri ndugufatara any magic. Ni mahuti mayo gwikira mai-ini mahiu unyuage. The only challenge is angikorwo wina stomach ulcers no yukirie stomach ulcers. Koguo ngithii umigure na kuu bara-ini no nyue o uguo ri wahota gukauga ndirutaga wira no nikio Caro your health coach haha nigetha agutaririe. So ninge thĩinĩ wa kĩga gĩaku rĩ ũhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo zinc nigetha ũthondeke sperms na semen. Zinc yonekaga thĩinĩ wa mbegũ ya marenge, mbegũ ya macadamia, mbegũ ya peanut. Nikio wonaga thuri makiuga maranda mandacu makiriaga gukaranga. Oh, okay. To maugaga ni matimenyaga ati ni zinc makoragwo magikira tondu zinc niwe guteithagia gu produce semen, sperms na maundu mothe nigetha wona wagikinya haria ri ukahota gu produce sperms na kesi na hinya. Koguo irio cia muthuri ni ciagirwo no kuona minimum stigakorwo na proteins nyingi na ikorwo na nuts, almond, sweet almond, ikorwo na peanut, ikorwo na mbegu cia marenge nigetha akorwo akiongerera zinc thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. At the same time of course ni ugifatara vitamins nigetha thakame ihote gucera, ni ugifatara hinya ucio wothe nayo ekati. But purple tea is one of the products that I say every man should be taking. Especially on a mundu wina excess weight.
ina itekaga gatakau katumbo kale njiragwo ati wona kanene ati kiga gicokaga na thiini ri purple tea is the answer. So mundu acarie Carol your health coach na nie kumwira kuria kuruta purple tea no ria kumihuthira nike tukihoro wigi wa kiga giki nigetha kigie na mahenya na kigie na mada curi arabatara gukorwo akiri icio no coke no muhaka wiki exercise ndungikaraga uguo de na nduri tauga atiriri ati uririkanaga no ka kwa mutumia ndakwirira ati mutumia aririkanaga iniuru na maniuru we nawe uririkanaga ati kiga giaku ni horo wa blood flow ndikoragwo na magic ingi ni thakame weka exercise ri thakame yaku ni rihota gwika atia gucera at the same time of course ndungihota go function agiko wina stress ndungihota kuguo no makorore nginya your mental state urore your mental state, physical state, urore diet yaku urore exercise iri ureka, and the final one is the emotional state ya mundu ria murathi mureka atia muronana nake. Namba kindu kingi njui na ni natural ni ati mundurume rucini gugikia no muhaka kiga giake giukire, and that is a test ngai yaigire hau nigetha amenye sawa ya ndora matarugamagia nao what could be the problem ni agirwo ni kurorwo what could be the contributing factor tondu hena kiga kiu ni uria mubito ni to ni nerves no ni kagogwo nigetha gukiria ndiciragia ni ngengere hura gwekirwo ne gwakiaro cine urugamai nigetha turore no ngika notice ati ni wathie wiki igire ithatu na gitirugama kio kiene ona ndukoragwo giciria undu ni gukira giukiraga ni tondu wa kurora ni nigetha nerves kumahakikisha nerves ciaku cie sawa na thakame yaku ni iracera wega. But uge notice ni wathie 2-3 weeks there must be either psychological problem kana ko hena mwiri ni fati kuona dagitari yes. Ni mathina mariku common ukoretwo gitungana na arume hihi ona mathina mena arume magiragia ringi ukorwo ni challenge kuri andu ingi muno? Wa mbere ni of course mundurume wina thina ungi wa mwiri tugeta mundu wina murimu wa sukari ndunda expect da hotaga function wega to ni horo wa insulin niturirora sukari na turore the relationship. Dawa iria ri mundu aranywa mundu wina uranywa dawa cia antidepressants mundu uranywa dawa ndito ni chemicals icio mundu wina hormonal imbalance mundurume ni koragwo na mundurume nako na tondu nake na hormones ni agia na imbalance na no akore mundu wina thyroid function thyroid yake korwo ina thina na nyonete thina ucio andu ingere moroka kuri nie marathi thibitari makadiagnose makero mena low sperm count na kinaki no dagitari ndararirikana kurora thyroid yake na twathondeka thyroid maundu maya mangi mothe makagira tondu thyroid niho hormones ciaku ciothe ciikaga atia cirutagira. Kindu kingi riu kionuhite andu aingi ni masturbation. Neo ni thina tu ngoretwo ngiaririo muno kanjira ni nda masturbate for so long ndi munini kana ringi hena ngimanjirite ni njikaraga bururi wa nanja ndietikirio gukana mutumia wakwa na ndiguko ndingihota gukorwo kugo ndamenyeria masturbation. Wamenyera masturbation you mess up everything, so wageria gucokana it takes a whole process. Mutino ni riri wona nwathire nwekire masturbation no ageria gucoka ugeragia itha kiga gikarugama gikagwa kana gikarugama gigaikara muno uteguita kana ndungihota guita utonete pornography kana kindu ta kiu. So wageria gucokana ri wiciragia ni kaundu kanini muno. I think it's like 2 days ago he mundu ranjiraga demwe riu it is a process no mwaka tuthondeke meciria tuthondeke mwiri tu it's a process and it will take long. Akijira no riu wi urakindihia niki na gutiri undu reka ngimura uguo ndeka no guo gwikara na guteithia hakiri ciaku uguo niguo hau niho uguo niguo ndihaga nyumba yakwa na yake. So but you also need to get help. So horo cio wa masturbation ni ndirona ni affected muno andu aingi especially gwiciria age ya between 30s and 40s ndiramenya ni atia kurathi. We need to observe that, we need to check that. Okay, ndiona mathani matongereti muno ni ngwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia muthia ni njui I know ni ugute contact ciaku nigetha mundu ngeta gukinya na ukorwo kimuteithiriria. Yes. Mwiroreri ni thengio muno ni gukorwo na ithwe. Muthenya wa muthi ndakena ni tondu twali horo wa kiga kia mundurume jitagwo Carol your health coach na no ungore haria YouTube Carol your health coach na ndreciria haria YouTube yakwa ni njikirite video na jaritie na githungu uhoro-ini uyu turaria nigetha mundu ngikorwo ringi no ende gushare na murata wake utaiguaga gikuyu. At the same time ngoragwo Facebook, Instagram na Twitter ta Carol your health coach na no uhurire thimu 0711 621563 0711 621563 na nigugutariria niko kuruta paputino no na wamiona ri ukuminywa te nigetha hote gukorwo
guteithia kuhurana na maguta maria wina mo excess thiini wa mwiri nigetha ukorwo ukihota gukorwo ti kuga paputini yongagirira mandacu no ni teithagiriria kuongerera mandacu na niguo gufundithia maundu mangi maingi ungikorwo ni ukubatara. Thank you muno. Thank you. Ona ni ngumienda. Eno uguthie neno nguthie rero ndi ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gutwana hamwe na ithui na ndina mano wakorwo ugithikiriria uria Caro your health coach akorwo agikwira na mano uguthie na ku subscribe thini wa YouTube yake iyoretwo Caro your health coach nigetha ukorwo kimukinyira na hii ciuria nyingire tutanahota gukorwo tukigia na kanya ga gukorwo tugikuria kana tukigucokeria utukorwo kianiria nake nigetha uhote gukorwo kimukinyira wega tukwira hingo ciothe uyumega waku wa mwiri ni wa bata muno na hingi no wakorwo kimenya ati mundu mebati kuiga ati matura wake bati gukorwo ikara atia nigetha gutigirira ati maundu maku ni mathi na mbere kwa makigacira ngagucokeria ngatho cia mwanya nigurikanagia maita maingi muno thina mbere ku subscribe thini wa Google Karaja MC YouTube channel nigetha hote guthi na mbere kurokia mukira tafari iria turathi na mbere ko tuikurehera na gutigirira ati uturo waku ni wathi na mbere na gucenjia gutigana gukwira atiri thie na wega tigwo na wega raria thayo tigire gindu makonana nyende gitu kona nawe ngai akurathime nawe kewega nitogo wa Karaja MC mubui wa bare ya marigo. Asanti.